Gĩtĩkĩro rĩa ndeto wĩgiritania na kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 ĩgatigaria ndagĩka 21. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ mweri-inĩ wa Februari na mũthenya wa gatano, na maya namo nĩmo me ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ya Taifa Leo yandĩkagwo na Gĩthweri bũrũri-inĩ, ĩkandĩkwo maũndũ ta maya: magavana sasa wakubali mgao wanaopewa na serikali, viongozi wa Kenya wakome kabisa kuingilia mahakama, Kindiki hakikisha utoaji wa pasipoti unaharakishwa, maridhiano kati ya Raila Odinga na William Ruto yawe kwa mafaa ya Wakenya, usihudhurie mkutano wa kisiasa bila mwaliko rasmi. Ruto amakinike kubuni ajira kwenye sekta nyingine badala ya mjengo pekee. Viongozi wanaonyesha mfano mbaya kwa kupigana hadharani. Nyong'o na naibu wake hatarini kufungwa kwa kupuuza koti. Agizo wamiliki nyumba za malazi wasi wazisajili zote Nairobi. Washukiwa 7 waliotoroka rumande wasakwa na polisi. Simanzi, mwanaume akiuawa na babake wakizozania pesa. Serikali bado haijaajiri 57,000 waliohitimu. Mapacha wakosa karo ya kujiunga na shule ya upili Uasin Gishu. Mwanawe Uhuru Kenyatta aondoa kesi kuhusu umiliki wa bunduki. EACC kutoa mashahidi 9 kesi ya wizi wa mahindi ya msaada. Jengo la chama cha kina mama Murang'a hatarini kupigwa munada. Lintuli apoteza kesi ya fidia ya milioni 10. Wanaoteswa Saudi Arabia walipitia mlango wa nyuma, waziri kusema. Wasiwasi vita vya ukatili wa Kanjo vikiongezeka maeneo tofauti hapa nchini. Mkurugenzi wa mashtaka aomba Mkenya mtoro arejeshwe Amerika. No uhoro ũrĩa ũhetwo warie no ngathĩti-inĩ ũkandĩkwo ni ahadi bila vitendo kuhusu elimu ya bure. Na kĩu kĩũria nĩkĩo kĩũrĩtio ngathĩti ĩno kĩrĩ warie, gũkorio elimu ya bure wapi, na hakorio kĩũria kĩnene mũno, hakerwo wa mpango wa elimu bila malipo ulioanzishwa na rais wa tatu Kenya Mzee Mwai Kibaki mnamo 2003 na kujumuishwa kwenye katiba ya 2010 umeonekana kuchukua mkondo tofauti na kuwaacha wadau katika sekta ya elimu wakitamauka wasijue la kufanya. Hamwe na maundu maya kũrĩtio atĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa tũhũ rĩ kĩrĩ oho, kuona atĩ ciana iria ciĩ njũgĩ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya itirĩ irathiĩ cukuru thengia wao gũthoma na hinya. Baadhi ya waliokosa karo: Brian Ben Ambani arĩ na marks 371 rĩrĩa aingĩra thukuru. Edwin Ambani, acio ngwĩciria nĩ mahatha, matirĩ maraingĩra thukuru, arĩ na 344. Harriet Kwamboka arĩ na marks 322. Geoffrey Ombati ena 368. Edith Kerubo ena 376. Teddy Kipkemboi ena marks 381. Ruth Wamuyu ena marks 400 na Olivia Nyanchama ena marks 362. Mulkio Adan ena 380. Mũndũ ũgwĩtwo Edic Mokaya ena 384 na Steven Waweru ena marks 394. Ciana ici itirĩ irathiĩ thukuru thengia wa gũkorwo twĩna thirikari na arĩa magĩathanaga hakuhĩ nao. Mpango wa elimu msingi bila malipo uliotamba chini ya Rais Kibaki waonekana kukwama na maskini wanaumia zaidi. Haya marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio, na ndĩ na ngathĩti 3 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano no rũrũ rwĩgiĩ ng'ano iria cikoragwo ciĩho ciĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ kana nĩ gĩa burĩ. Nĩ ũĩ nĩ kwarehirwo mũtaratara wa gĩthomo gĩa burĩ gĩa primary. Ũyũ nĩ ũndũ warehirwo nĩ Mwai wa Kibaki mwaka wa 2003. Mwaka wa 2008 ningĩ gũgĩcoka gũtuĩka atĩ gĩthomo gĩa secondary onakĩo nĩ gĩa burĩ. No ngathĩti ĩno ĩrauga riddle of free school, atĩ kana gĩkĩ nĩ kĩriga, ona no ũrigwo kana nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkiuga gĩthomo gĩkĩ kana nĩ gĩa burĩ, tondũ warora nĩ ma gĩthomo gĩkĩ ti gĩa burĩ. Nĩ tuoe mũhiano mũrutwo ũrĩa ũrabatara gũthiĩ korwo agĩthiĩ cukuru wa secondary akĩragwo gĩthomo nĩ gĩa burĩ. Nĩ ma thirikari nĩ ĩkũrũgamĩrĩra maũndũ megiĩ mathomo, no ranji mũciari mwaka ũmwe ararĩha 3,000, 13,500, uniform ndĩnyihire ciringi 3,000, no ũrĩgũra mabuku ma kĩndũ ciringi 3,000. Na ngathĩti ĩno ĩrauga illegal levies kana marĩhi mangĩ matahĩtũkĩtio nĩ ministry no mokaga mahithanĩtio atĩ nĩ mbeca cia mĩako 2,000. Mũciari ũcio ũrerwo atĩ gĩthomo nĩ gĩa burĩ. Arabatarania ciringi itanyihĩire 21,000. Koguo maũndũ megiĩ gĩthomo gĩa bũrĩ makoneka matanya marĩa marĩ ho matirĩ marakinyanĩra. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, surprise order on IEBC bosses. Gaka nĩ kaũndũ katũranĩtie atongoria thĩinĩ wa mũngano ũrĩa ũrathana wa Kenya Kwanza, matiraria mũtwe ũmwe maũndũ-inĩ maya megiĩ order ya igoti. Reke ngũtarĩrie nĩ order ĩrĩkũ. Igoti nĩ rĩrarutĩte order ĩgiĩ kwamũrwo gwa commissioners a kamĩtĩ ya ithurano, kamĩtĩ ya IEBC, na ngathĩti ĩno rĩiga gaka nĩ kaũndũ karorete kũharagania maũndũ marĩa makinyanĩirio nĩ riboti ĩrĩa ĩtagwo ya randĩko. Nĩ ũkũririkana riboti ĩrĩa ya mĩario ya mũng'ethanĩro na mwena wa gĩthirikari nĩ kweragwo atĩ nĩ kwagĩa na maũndũ megiĩ ũiguithanĩrio ũrĩa commissioners a kamĩtĩ ya IEBC mabatiĩ gũkorwo makĩamũrwo, no igoti nĩ rĩroigire aya mamũrwo na mamũrwo o rĩo. Rĩu ndeto ici igatũrania andũ, andũ mararia makiugaga ĩhĩ, igoti nĩ rĩratuire itua rĩega, no mũno makĩria igoti rĩahota gũkorwo rĩkĩagithia riboti o yothe kĩene. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũratarĩrio na ũkarikĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily ĩraria ũhoro wa gĩthomo, CBC a ticking time bomb. Ngathĩti ĩgatarĩria ũyũ nĩ thĩna twetereire. Ririkana kĩrathi kĩa mbere gĩa CBC, arĩa me grade 8 marorete gũthiĩ grade 9, mathiĩ grade 9 nĩ mabatiĩ gũkanathura njĩra o ĩrĩa mũrutwo abatiĩ gũkorwo akĩgera. Ririkana CBC gũkoragwo na njĩra ithatũ iria ciĩtagwo pathways, nĩ ithatũ. Harĩ arĩa mekuoya STEM, STEM nĩ sciences na mathabu, angĩ mabatiĩ gũkorwo makĩoya arts na sports science, na angĩ mabatiĩ gũkorwo makĩoya social sciences. No ta imagine ciana ici imwe irerwo nĩ igacagũra kũrĩa mwana abatiĩ gũkorwo akĩrora, amwe ona laboratory matirĩ mona, tondũ thukuru cia mũingĩ matirĩ mona lab. No mũno makĩria ona tũtirĩ tũrauga ũrĩa arutwo magahota gũthura, gũthathaũranio na gũthuranwo, gũthuranio makiuma junior secondary nĩgetha mathiĩ senior school, tũkamenya nũ ũgũthiĩ Alliance. Gũtirĩ tũramenya njĩra ĩrĩa ĩkahũthĩka, nĩ kĩgerio gũgakorwo nakĩo, ũndũ ũcio wĩ kĩriga, na maũndũ macio nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Na njĩra nguhĩ, ngathĩti ĩno rĩga gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC kwĩ maũndũ maingĩ mũno, grey areas, maũndũ matarĩ maramenyeka ũrĩa marĩgĩikara. Reke nyambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation, maũndũ maya megiĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa bũrũri. Ngathĩti ĩno rĩiga gĩthomo gĩa bũrũri gĩa primary, gaka nĩ kaũndũ karehirwo nĩ President Mwai wa Kibaki hĩndĩ ĩrĩa oire wathani mwaka wa 2003. Mũbango ũcio nĩ wamũkĩrĩtio na ndũhio nene mũno mahinda macio, na arutwo aingĩ arĩa matahotete gũthiĩ thukuru makiunĩkana marĩ aingĩ nĩgetha magathome. Ona nĩ ũkũririkana amwe marĩ akũrũ nĩ monire kanya kega ga gũcoka thukuru. Kũrĩ mwaka wa 2008, o rĩngĩ Kibaki nĩ arehire mũbango wa gĩthomo gĩa bũrũri gĩa secondary, na mũbango-inĩ ũyũ thirikari gũgĩcoka gũtuĩka nĩ ĩrĩ ĩrũgamagĩrĩra thogora wa kĩmathomo, ũguo arutwo a thukuru cia kũinũkwo cia secondary gũtirĩ kĩndũ mabatiĩ gũkorwo magĩtio gĩa mathomo. Mũciari nake nĩ akĩrũgamagĩrĩra marĩhi macio mangĩ harĩ thukuru iria ciĩtagwo cia boarding. No matanya maya mothe ma gũteithia arutwo kĩmathomo rĩu nĩ ta maharaganĩte nĩ ũrĩa marĩhi maritũ rĩu matũmĩte aciari maremwo nĩ gũtwara ciana ciao thukuru. Ngathĩti ĩno nĩ ĩraheana ng'ano nyingĩ cia arutwo amwe arĩa me ũgwati-inĩ mũnene wa kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo, ta rũgano rũraheanwo rwa mwanake ũretwo Cyrus Osongo Mong'ane wa mĩaka 14. Cyrus aragĩte marks 399 kĩgeranio-inĩ gĩake gĩa KCP, na nĩ ũndũ wa gwĩka wega na kũhĩtũka kĩgeranio kĩu gĩa KCP nĩ acokire gwĩtwo Maseno School. Ũyũ nĩ thukuru national, nĩ thukuru mũnene na nĩ thukuru wĩ ngumo. Ũyũ thukuru arĩ national, Osongo abatiĩ gũkorwo akĩrĩha ciringi 53,554, icio nĩ bithi. Mũciari wake, mamu wao, anga mamu wao ti mũhiku, matirĩ ona kĩ, nĩ tuga mũciari wake ndarĩ orona kĩ. Osongo thutha wa wa kũmatha nĩ acokirie ngatho hĩndĩ ĩrĩa mamawe acokire kũmũhe ũteithio wa ciringi 10,000, na haha nĩ mecirĩtie atĩ ciringi icio 10,000 nĩ ikũmũhotithia gũkorwo akĩingĩra thukuru. Ona mamawe ti mbeca arĩ nacio, onake no kwĩgũgũma akĩmũhe ciringi ici 10,000, tondũ mamawe arutaga wĩra wa caretaker. Wĩra wa caretaker ti wĩra ũkĩrĩ na mbeca nyingĩ, koguo na ngiri ici 10 akĩmũhe, ũcio nĩ mũndũ wageretie mũno. Osongo nake nĩ oigĩte ambe aingĩre thukuru methage mbeca icio ingĩ, tondũ 10,000 onaga no imũingĩrie. Moigĩte mambe maingĩre thukuru, mbeca icio ingĩ nĩ igwethwo. No mũno Osongo onendaga aingĩre thukuru, rũciũ naguo ũrĩa rwĩragwo rwĩrũrĩre. No nĩ acokire kũmaka tondũ athiĩ Maseno ona ndetĩkĩririo kũingĩra kĩhingo-inĩ, acokorokithĩirio oro hau kĩhingo-inĩ, akĩrwo no nginya aingĩre thukuru arĩhĩte mbeca ciothe. Rĩu akĩrĩ o mũciĩ atoĩ nĩ nakũ ciumia 3 kuma o hĩndĩ ĩrĩa arutwo arĩa angĩ maingĩrire thukuru. Mwaka mũgima Osongo abatiĩ gũkorwo akĩrĩha ciringi 75,798. Thirikari yugaga atĩ harĩ mbeca icio nĩ ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire o mũrutwo na ciringi 22,244, icio ingĩ nake mũciari ehang'ie nĩgetha arĩhe. Thĩna nĩ atĩ nyina wa Osongo ndarĩ wĩra, ndarĩ mbia, no rĩu ona mwĩhoko gaka nĩ kaũndũ karĩa ka mũthia biũ, ona mwĩhoko wake ũrorete kũhwererekera kũringana na marũa marĩa Osongo amũkĩrĩte ma gwĩtwo thukuru ũyũ wa Maseno. Thukuru ũyũ wa Maseno gũkoneka nĩ wahetwo rũtha nĩ ministry ya gĩthomo wa kuongerera mũrutwo ciringi 24,000 atĩ nĩgetha marĩkie mĩako. Nĩ maratuĩka mena mwako wa dormitory, nĩ marenda kũrĩha rũni moete rwa kũgũra mbathi, na oho nĩ kũratuĩka nĩ marenda kwararamia dining hall kũrĩa ciana irĩagĩra tondũ ĩrĩa ĩho ĩna ũkunderu. Ũguo Osongo harĩ mbeca iria ngũgwetete ciringi 53,000 no arendwo rĩu ningĩ acoke kuongerera ciringi 24,000. Ũguo Osongo ũyũ wagĩte oro nake arendwo athiĩ thukuru arũmĩte na kanua ciringi 77,554. Ririkana ndekĩte shopping, neno nĩ shopping niho aciari makoretwo magĩkaĩra nĩ ũndũ wa indogoro. Ndagũrĩte uniform, gũtirĩ kĩndũ agũrĩte. Ona nĩ tuge Osongo atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnene na kĩndũ gĩa kĩgathiĩ kũgũra, nĩ tuge kũgũra o indo iria basic arabatara, uniform na indo cia kawaida. Twatara indo ici ciothe, nacio irabatara kĩndũ ta ciringi 20,000. Ũguo nyina wa Osongo ũyũ ũtarĩ wĩra, ũyũ ũtarĩ ũrona kĩ, arendwo ciringi 100,000 nĩgetha mũriũ wake Osongo akorwo akĩingĩra kĩrathi-inĩ gĩa form 1. Rĩu nĩ kũroneka anga Osongo no atĩire kĩroto gĩake gĩa gũthomera thukuru ũyũ wa national, no atĩire gĩthomo, mweke wake wa gũthomera kũrĩa Maseno nĩgetha agĩthiĩ gathukuru ka hau hao ka ndĩ karĩa kangĩgĩcoka gũtuĩka ndegũkĩrĩha. No Songo he kĩũria aroria, na aroria kĩũria gĩkĩ na ruo: mũrutwo arakĩrutanĩria nĩkĩ atĩ nĩgetha ahĩtũke KCPE angĩgĩkorwo thukuru national no ithomirwo tu nĩ andũ arĩa mena mbeca, no ithomirwo tu nĩ itonga? Gaka nĩ kaũndũ aroragia na ruo mũno. Maũndũ maya ma Osongo mena makiri ma arutwo angĩ aingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũngĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte, aciari no kũrĩra mararĩra tondũ ciana ciao nĩ cietĩtwo mathukuru no rĩu matirĩ na ũhoti wa gũcitwara mathukuru. Na gũkariga kana hihi no tũkiuge nĩma gĩthomo gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ gĩa bũrĩ, tondũ angĩkorwo nĩ gĩa bũrĩ arutwo taya no tũkiuge nĩ mangĩragĩthoma. Tũkiuma hau, tũgĩthiĩ he gĩthomo gĩa primary. Ũririkane ũyũ nĩ mũbango ũkoretwo kuo kahinda ka mĩaka 20. Thirikari gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa primary ĩrutagĩra o mwana ciringi 1,420. Gaka nĩ kaũndũ ga kũgegania atĩ thirikari ĩrarũgamĩrĩra o mwana na ciringi 1,420, na mbeca icio ciringi 1,420 no iria ciatigirwo nĩ Kĩbakĩ mwaka wa 2003. Kĩbakĩ thirikari yake mbeca icio nocio yarutagĩra mũrutwo, nocio mũrutwo wa gĩthomo gĩa primary ararutirwo mũthenya wa ũmũthĩ. No ndũngĩringithania mwaka wa 2003 hĩndĩ ĩrĩa Kĩbakĩ atigĩte mbeca icio na ũrĩa maũndũ mahana. Ririkana Kĩbakĩ atigire betũrũ ĩrĩ ciringi 106, mũthenya wa ũmũthĩ betũrũ nĩ makĩria ma double wa thogora ũcio. Thukuru nyingĩ cia primary nĩ cia kũinũkwo, na ona waigua thirikari nĩ ĩrarũgamĩrĩra mathomo na ciringi icio ndagweta, ciringi 1,420. Ibuku rĩa gũthoma thirikari ĩheanaga o ibuku rĩmwe tu, indo icio ingĩ cia gũthoma ciothe nĩ mũciari ũgũraga. Andũ aingĩ nĩ maroiga mũbango wa gĩthomo gĩa bũrĩ rĩu ũrorete kũharagana kana ona nĩ mũharaganu, na kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ ho rĩu gũtirĩ. Ciana thĩni mũno nyingĩ kũragĩcoka gũtuĩka ikĩrĩ oro mĩciĩ tondũ matirĩ na maũndũ marĩa marendwo nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo, o tũgĩthiaga na mbere na kuga atĩ gĩthomo nĩ gĩa bũrĩ. No na mũno arĩa mena thĩna nĩ arimũ anene a mathukuru. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria ndeto ĩno. Mwarimu ũmwe mũnene wa thukuru wa mũingĩ nĩ aroiga gũkorwo wĩ headmaster mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ nĩ thĩna ũtahana thĩna mbere. Ona waigua atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra mũrutwo wa secondary na ciringi 22,444, mbeca ici itikoretwo igĩtũmwo ciothe nĩ thirikari. Koguo thirikari no kwandĩka yandĩkĩte maratathi-inĩ atĩ o mũrutwo ararũgamĩrĩrwo na ciringi 22,200, no mbeca ici thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma ciothe. O hĩndĩ ciothe thirikari ĩratũma mbeca cina ũtingiaru, ũguo oro hĩndĩ ciothe thirikari ĩgagĩtigwo na thirĩ, na nĩkĩo mathukuru makoretwo mena mathĩna, ona mathukuru mamwe gwacoka gũtuĩka nĩ matu twarĩtwo magoti-inĩ. Rĩu arimũ amwe anene ona nĩ kũratuĩka nĩ magĩte na mathĩna ma kĩmeciria nĩ ũndũ wa ũrĩa mateng'eretio nĩ maũndũ angĩ, ona tondũ matirona nĩ gwĩkora mũtwe, tondũ mwena ũyũ kwĩna aciari arĩa matarĩ na mbeca, mwena ũyũ ũngĩ kwĩna thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtũma mbeca, na thirikari ndĩratũma mbeca ciothe. Mbeca iria irerwo nĩcio ibatiĩ gũtũmwo nĩ thirikari kũrĩ oro mũrutwo, kũratuĩka ici nĩ mbeca ciatuithanirio. Icio ndagweta 22 na 244, icio nĩ mbeca ciatuĩtwo atĩ irĩtũmagwo mwaka wa 2008, kana icio mbeca ciatuĩtwo icio nĩcio irĩtũmagwo mwaka wa 2018, no mathogora ma indo mũthenya wa ũmũthĩ matirũgamĩire harĩa marũgamĩire mwaka ũcio wa 2018. Tareke tũrore mathogora ũrĩa macenjetie. Mwaka wa 2018 maguta ma betũrũ, twambĩrĩrie na maguta ma tharĩ. Maguta ma thararĩ mũtũngi wa rita 20 mendagio ciringi 2615. Mũthenya wa ũmũthĩ maguta oro ta macio nĩ ciringi 4800, hakuhĩ double. Mũtu wa ngima wa kiro 2 warĩ ciringi 106. Mũthenya wa ũmũthĩ bagiti oro ĩyo ya kiro 2 nĩ 155. Cukari kiro 1 warĩ ciringi 85. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makĩria ma ciringi 214. Rita ya betũrũ hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2018 yarĩ ciringi 109. Mũthenya wa ũmũthĩ rita ĩno ya betũrũ nĩ ĩkĩrũkĩtie ciringi 213. Ndithũrũ rita 1 yarĩ ciringi 104. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciringi 202, hakuhĩ double. Thitima unit 50 ciarĩ ciringi 691. Mũthenya wa ũmũthĩ unit oro icio nĩ ciringi 1389. Indo ciothe thogora nĩ kũrũga ũrũgĩte, no mathukuru maratũmĩrwo mbeca iria matũmagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mathogora marĩ thĩ. Thĩna ũngĩ kũrĩ arimũ nĩ ũyũ: nĩ waigua thirikari ndĩratũma mbeca njiganu, na aciari nao either matiraruta mbeca kana matikĩrĩ na mbeca cia kũruta, na indo nacio nĩ ciagĩa goro, na thukuru ũgacoka ũkerwo ndũkongerere oro nakĩ mbeca, ndũgetie aciari. Na ndeto icio igatarĩrio, maũndũ macio megiĩ gĩthomo nĩ maũndũ maratarĩrio biũ nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, waganu munene wa thigari cia kanjũ. Ngathĩti ĩno raiga ũyũ nĩ waganu ũroneka nĩ ũcokete na njĩra nene mũno. Thigari ici cia kanjũ ici cia thimbo, o ta ũrĩa gwatũire kũratuĩka nĩ ireka maũndũ mamwe me magigi, na nginya gũtharĩkĩra andũ na kũiga andũ na heho, na gaka nĩ kaũndũ karoneka kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ amwe rĩu nĩ mekorete mena nguraro njũru, amwe na nĩ makahetwo nguraro cia gũtũra hĩndĩ ĩrĩa manyitĩtwo na me moko-inĩ ma kanjũ ici. Kaunti iria kũratuĩka nĩcio notorious maũndũ marĩa ta maya marekĩka, kũrĩa marekĩka na njĩra nene nĩ Nairobi, Kisii, mwena wa Embu, Kakamega, na Nakuru ũndũ ũmwe na Machakos. Kũu nĩkuo nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kuogere, na kũu kanjũ ireka maũndũ ona no wĩcirie bũrũri ũyũ ndũrĩ watho, no wĩcirie mũkanjũ nĩwe watho wothe wa bũrũri nĩ maũndũ marĩa mareka matarĩ na guoya. Kumwe kanjũ ici kũratuĩka ona nĩ irahahama andũ, na haha mũno atumia kĩmwĩrĩ, ĩrĩa ĩtagwo sexual harassment. Atumia makahamwo kĩmwĩrĩ nao arũme makahũrwo ta kĩndũ gĩgũkua. Ona kũratuĩka andũ amwe rĩu nĩ magĩte mawathe nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩonjio nĩ kanjũ ici, na ona andũ arĩa mena mawathe hĩndĩ ĩrĩa marageria kwĩyethera kĩndũ matirahuhwo, onao nĩ marahũrwo ta mboco nyũmũ nĩ kanjũ ici, na indo ciao ikaharaganio, indo iria ingĩ ikinya ikĩrangagĩrĩrio thĩ. Na arĩa kũratuĩka manyitwo nĩ kanjũ, tondũ nĩ makĩnyitanaga, andũ arĩa manyitwo nao maraikio ta ndungu ngari-inĩ iria ciao ikoragwo na macuma, ũgaikio wenda kũgwa ũgwe na ngari ĩno ĩkoragwo ĩrĩ hihinyanu. Gũtirĩ gwacenjia, ona gũtũire ũrĩa gwatũire. Kũratuĩka ona harĩa heragwo atĩ kanjũ nĩ igũtwarwo mathomo-inĩ, gũtirĩ ũndũ ũrĩ wacenjia, ona anga maũndũ nĩ kwĩhĩrĩria mehĩrĩirie. Ica ikuhĩ kũrĩa mwena wa Machakos nĩ tũronire kanjũ inyitĩte MCA wa kũndũ gwĩtagwo Kalama, rĩtwa rĩake etagwo Boniface Maeke, na igacoka ikamwaũra nguo ciothe mũingĩ-inĩ. Na nĩ kũratuĩka kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe Maeke atĩ nĩ aroinirwo kũgũrũ, na gaka nĩ kaũndũ karatũmĩte mũhecimiwa mũthure akae na ugĩrĩrie ta mwana. Kanjũ kũratuĩka aya mekĩte ũguo rĩu mũthenya wa ira nĩ marakinyĩtio igoti-inĩ, na Karama nĩ kũnyitwo anyitagwo nĩ thigari ici cia kanjũ, na anyitagĩrwo nja wa igoti rĩa Machakos. Ũyũ Maeke athiĩte igoti-inĩ kuonania ũnyitanĩri wake na mũruna wake, nake wanyitĩtwo na agatwarwo igoti-inĩ eragwo atĩ arĩ na mahĩtia ma gwaka nyũmba gũtarĩ na marũa ma county, no nĩ aregire kũnyitwo tondũ andũ aya mamũnyitaga matiarĩ na warandi ya kũmũnyita, na ona ndamenyaga wega nĩ koguo agĩkĩrega kũnyitwo. Na haha nĩho acokire kuonerio nganga mbute kũhũrwo kwa ũrũguo, ona hihi kaũndũ gaka ndakĩgweta ga kunwo kũgũrũ. No maũndũ maya mothe kũratuĩka marakorete Maeke macio tũronire kũrĩa mwena wa Machakos, maya no marĩa magĩkoretwo magĩtũngio a Kenya kũndũ kũngĩ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu tũcokete o mahinda ta marĩa waiguaga atĩ kanjũ nginya nĩ ciathecaga andũ na tũhiũ. Maya nĩ maũndũ monekaga ta gũkũ Nairobi kiumia na tigĩthĩru. Ningĩ kuma ku kanjũ kũrĩa mwena wa Naikuru ciahithũkĩra thibitarĩ wa Nakuru War Memorial Hospital, atĩ gũtigĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno nĩ woywo nĩ kaunti ya Naikuru, ona gũtuĩka nĩ kwarĩ na order ya igoti ya kũgiria ũndũ ta ũcio wĩkĩke. Nĩ mahithũkĩire thibitarĩ ĩyo na magĩka maũndũ marĩ magigi. Gũtuĩkaga arwaru hĩndĩ ĩyo makorirwo makĩhurunjwo, na arĩa angĩ kũratuĩka ona makĩheo rigiti magĩcoka kũingatithio, na andũ marĩ na matũkũya ona nĩ mendete gũtharĩkĩra mũkanjũ wathiĩte agakora macini ya dialysis, mũrwaru akĩrigitwo akaharagania macini. macini ĩyo. Gũkũ mwena wa Naikuru nĩ ũkũririkana mwaka wa 2019 nĩ gwatuĩkaga kanjũ nĩ moete ciana ici cia barabara, street children, magĩcioya wega magĩciĩkĩra ngari ciothe, magĩthiĩ magĩcite mũtitũ wĩtagwo Chemosusu Forest kũrĩa mwena wa Baringo. Ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ ciana ithano itirĩ ciamenyekana wega kũrĩa ciathire, citirĩ cionekana kuma hĩndĩ ĩyo. Na kũratuĩka gũkũ ndagweta no kũmwe, kũndũ kũingĩ andũ nĩ matũngĩtio ruo ta rũrũ nĩ kanjũ. Na ona amwe marekwo maũndũ maya kanjũ ikĩenda kũhakwo, mareka maũndũ maya makĩenda kũneo mbeca. Ta andũ a nduthi nĩ maratarĩria ũrĩa makoretwo makĩonio mathĩna nĩ kanjũ nĩgetha marute mbeca. Ngathiĩ na mbere na ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu DPP nĩ ĩkĩtie ihoya rĩa kwenda kũneana Mũkenya ũrĩa woragĩire mwendwa wake kũrĩa Amerika. Amũraga nĩ acokire gwĩthara, no rĩu nĩ arenda acokio o kũrĩa akĩire ngereo bũrũri wa Amerika nĩgetha agĩcokie thitango. Mũndũ ũyũ etagwo Kevin Adam Kinyanjui Kang'ethe, na rĩu nĩ anyitĩtwo na akahingĩrwo. DPP ona nĩ aregete mũndũ ũyũ akorwo akĩrekio na bũndi. Kang'ethe gũtuĩkaga oragĩire mwendwa wake kũrĩa mwena wa Amerika mweri wa Oktoba, na amũraga hau hau akĩingĩra ndege na agĩcoka kũrĩra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Oragĩte mwendwa ũyũ wake na njĩra ya kũmũthecanga tũhiũ tũingĩ ũthiũ, amũthecangĩte ũthiũ na ngingo, na gũtuĩkaga ekĩte kĩũndũ gĩkĩ tondũ mwendwa wake nĩ abangĩte ũrĩa megũtigana. Nĩ acokire agĩtiga mwĩrĩ ngari-inĩ, na ngari ĩno amĩhithĩte ngaraji. Nĩ kũratuĩka ambĩte kũrũranga agĩteaga indo ciake nginya thimũ ya mwendwa ũyũ wake arĩkia kũmũraga akĩmĩikia kĩara-inĩ, agĩcoka agĩtwara ngari akĩmĩhitha ngaraji-inĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Boston Logan International Airport, akĩingĩra ndege mburuguto agĩũka nginya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ anyitirwo mũthenya wa kerĩ, anyitirwo Parklands, na ira nĩ arakinyĩtio igoti-inĩ rĩa Milimani. Na Amerika nĩ yakorirwo yamũrutĩra warandi ya kũnyitwo atĩ kũrĩa kuonekana anyitwo, na Amerika nĩ ĩkoretwo ĩkĩmwĩtia. Amerika makoretwo makiuga anyitwo atwarwo o nginyagia bũrũri wao, nĩgetha agĩcokie thitango kũu. Nake DPP rĩu nĩ ĩkĩtie ihoya igoti-inĩ, arenda etĩkĩrio amũneane ihinda-inĩ rĩu. Borithi nĩ mabangĩte mũngũrũrio mũnene wa gwetha andũ mũgwanja. Aya nĩ andũ arĩa marorire borithi-inĩ, kana tuge borithi-inĩ ya Muhoroni kũrĩa mwena wa Kisumu County. Aya marorĩte o hĩndĩ moima igoti-inĩ kũrĩa marathiĩte gwĩtĩka thitango cia cira wao ũrĩa menaguo wa bunjo. Morĩte marĩ andũ kenda, no erĩ nĩ marĩkĩtie kũnyitwo. Rĩu aya erĩ kũratuĩka merĩtwo mambe matwarwo Kodiaga Maximum Security nĩgetha matigagĩtwarwo handũ mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ megwĩthara. Ngathĩti ya Daily Nation. Chief Justice Martha Koome rĩu nĩ mũndũ wĩhĩtĩirwo, na nĩ kũroneka ici nĩ mbara irathiĩ na mbere iria ikoretwo ciĩho cia thirikari na magoti. Ici mbara gũkoneka nĩ itwarĩtwo gĩkĩro kĩngĩ. Thirikari na tũraria o hamwe na president mwenyewe, nĩ ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra magoti, na president nĩ akoretwo akiuga atĩ majaji nĩ maramũkĩra mahaki, nĩgetha marũgamie mĩbango yake ya gĩthirikari. No president ndarĩ agweta nĩ jaji arĩkũ makoretwo makĩamũkĩra mahaki, na thirikari o tiga kuga atĩ nĩ gũkoretwo gũkĩheanwo mahaki, gũtirĩ ũira oro na ũmwe yanatemania wa kuonania ũndũ ũyũ nĩ wama. Tharĩko ici nĩ irahanĩte ta ciathira hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio wa President William Ruto, hĩndĩ ĩrĩa macemanĩte na Chief Justice. Ũyũ nĩ mũcemanio warĩ wa keheri-inĩ. No rĩu nĩ kũroneka anga ĩrarĩ mbara ho rũhiũ, rĩu mbara nĩ ĩcokete na ĩgacoka ĩna ũrũrũ mũrikĩru mũno. Thikũ inya thutha wa mũcemanio ũcio wa Chief Justice na President, igoti rĩa appeal nĩ rĩaregire kuongerera thirikari ihinda rĩa ũrogoti wa mbeca cia nyũmba cia raithi. Mũthenya oro ũcio igoti inene narĩo nĩ rĩacokire kũrũgamia mĩbango ya gĩthirikari ya gũtwara borithi ya Kenya kũrĩa Haiti. No mũthenya wa iyo mũndũ ũtoĩkaine wega aretwo Kojo Otieno, ũyũ nĩ aratemanirie ihoya kũrĩ JSC akiuga atĩ Martha Koome nĩ abatiĩ gũkorwo akĩingatithio. Kojo ũyũ o toguo ndauga ti mũndũ ũĩkaine, no nĩwe ũtwarĩte ihoya rĩrĩ kũrĩ kamĩtĩ ya JSC. Na article 168 ya gatiba nĩ yugĩte mũndũ ũngĩenda Chief Justice aingatithio abatiĩ gũkorwo akĩandĩka marũa andĩkĩre JSC ma kuga mahĩtia ma Chief Justice nĩ marĩkũ. JSC nayo ĩngĩrora yone hihi haha nĩ hena thitango cia gũcokia, kũratuĩka no ĩkorwo ĩgĩta CJ nĩgetha agĩcoke gũcokia thitango ta ici. Cira ũcio ũngĩoneka ti wa kĩhoto, cira ũcio no ũteo. No JSC ĩngĩona hena gĩtũmi kĩiganu gĩa kũingatithia CJ, no ihoya rĩngĩgĩcoka gũikio kũrĩ president, rĩa kuga CJ aingatithio. President nake ona ihenya thikũ 14 itarĩ irathira, nĩ abatiĩ gũkorwo akĩamũra tribunal ĩrĩa ĩngĩtongorio nĩ speaker wa bunge, nĩgetha nayo tribunal ĩno ĩcoke gũtuĩka nĩ yathũrima ndeto ici, na tribunal yathũrima ndeto ici ĩrute woni wayo. Kimani wa Ichung'wa ica ikuhĩ nĩ aratwĩrĩte atĩ majaji marĩa makoretwo metokoyanĩtie, na aroigĩte majaji mamwe marĩa mamũrĩkĩtwo atĩ no nginya maingatithio. Na gaka nĩ kaũndũ karakĩoneka nĩ ta kambĩrĩirie ihinda-inĩ rĩu. Oda ya gĩthirikari atĩ kambuni cia security ikorwo ikĩrĩha thigari, nĩ kũrarĩ na oda ĩno ĩraheanĩtwo ya thikũ 7 atĩ kambuni cia security thigari ciao ikoragwo ikĩrĩhwo ciringi ngiri mĩrongo ĩtatũ oro mweri. Rĩu oda ĩyo nayo nĩ ĩrateanĩirio nĩ igoti, na ndeto icio ciothe igatarĩrio Nĩ ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard. Othe igoti nene ya kuga atĩ commissioners a kamĩtĩ ya IEBC mamũrwo na mamũrwo o rĩo. Rĩu kũratuĩka yahota kwagithia kĩene riboti ya kamĩtĩ nene ya mĩario, kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya NADCO. Igoti nĩ riugĩte atĩ kamĩtĩ ĩno ya mĩario ndĩrĩ na hinya wa kĩwatho na ndĩrĩ na hinya wa gĩgatiba, na atĩ mendekithia ma kamĩtĩ ĩno ya NADCO matingĩtuĩka atĩ nĩ gĩtũmi gĩa gũcerithĩria wamũrani wa kamĩtĩ ya IEBC. Rĩu itua rĩrĩ kũratuĩka nĩ rĩhĩrĩirie njatũkano thĩinĩ wa Azimio. Tayari nĩ gũkoretwo na ngarari nene thĩinĩ wa Azimio ciĩgiĩ riboti ĩno ya NADCO. Nĩ ũkũririkana ngarari ici thĩinĩ wa Azimio, Martha Karua na Eugene Wamalwa, aya nĩ amwe arĩa mareganĩte na riboti ĩyo, na Raila Odinga mena Kalonzo Musyoka nĩ mamĩiyũkĩtie makiugaga nĩ kĩambĩrĩria kĩega. Jeremiah Kioni we nĩ akoretwo akĩnyita mbaru itua rĩrĩ rĩa igoti na aroiga kamĩtĩ ya NADCO ndĩarĩ na hinya oro wothe wa kĩwatho, na aroiga igoti nĩ rĩtuĩte itua rĩrĩa rĩagĩrĩire, na akoiga atĩ noguo oigĩte kana nĩ atũire oigĩte kaũndũ gaka no gakĩaga gũthikĩrĩrio. Kioni aroiga kamĩtĩ ĩno ya mĩario yathondeketwo na motion oro ũguo ya bunge, na aroiga ũcio ti ũndũ mũiganu wa gũtuĩka atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ yagĩa hinya wa kĩwatho. Rĩu Kĩoni nĩ aroiga mawoni ma kamĩtĩ ĩno yothe nĩ mawoni mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ maburi, na akoiga kamĩtĩ ĩno ĩgũthiĩ listi-inĩ ya kamĩtĩ iria cianaruta wĩra wa tũhũ, na kamĩtĩ iria cianahũthĩra mbeca cia mũingĩ gũtarĩ na umithio. No Kĩoni nĩ aroiga thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ thirikari ndĩrĩ yenda ũkinyanĩru wa kamĩtĩ ĩno, na akoiga korwo thirikari nĩ yarĩ na wendi wa kũgitĩra kamĩtĩ ĩno ya mĩario, nĩ ĩngĩekire ũndũ wa naihenya gwĩta mbunge nĩgetha riboti ĩno ĩcoke gũtuĩka nĩ yakindĩrwo kĩwatho. Maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ. Tũkinye hau, nĩ thaa 1:05.